Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ bengi nene ya Kenya yugĩte kambuni ya ũheani wa motungata ma kũhũra motungata ma kũhũra thimũ ya Airtel nĩ ĩrĩkĩtie kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ bengi ĩyo kũmahotithia kwahũrania rũhũrania rũhonge rwa motungata ma kũhũra thimũ na rwa motungata ma gũtũma kana kwamũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Airtel. Mĩtambo ya Airtel. Rũhonge rwa ũheani wa motungata ma gũtũma mbeca rũgũkorwo rungu rwa kambuni ya Airtel Money Kenya Limited, naruo naruo rwa motungata ma kũhũra thimũ rũgũthiĩ na mbere o ta kabere rungu rwa kambuni ya Airtel Networks Kenya Limited. Networks Kenya Limited nĩ itemi rĩgathĩrĩirio nĩ bengi nene ya Kenya ĩkiuga kũgayũkania kambuni na honge cia motungata macio nĩ ũndũ ũkũmahotithia kũgacĩra kũmahotithia kũgacĩrithia ũtungata wao kũrĩ makĩria ma andũ mirioni 16 arĩa mahũthagĩra Airtel bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno yambĩrĩirio bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno yambĩrĩirio bũrũri-inĩ mwaka wa 2010 na ĩheanaga motungata mayo kũrĩ mabũrũri 14 kuma Afrika na wa na wabici nene ciao ikoragwo Dubai. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Njenga Wambui.